Morphix. Renewed Morphix. Ultimate quality. Mwirareri geithika ni tukwihoka watindiro thayo mweri wa July wina heho fiu na ni tukwihoka you keeping warm nigetha ndukerehere mathina mangi ma mwiri tokwo kuona hwaini wa muthe twi sponsored ni CIC Insurance Group. Yes, na twina Dr. Irago ni arikite gukinya thiini wa studio na tugokorwo tukirora mirimu itiganite ya higo macio nimo maundu maria tukurora wina kiuria kigemeni no horo wigi higo na kana mirimu itiganite ya higo kana kaundu uragera kigemeni na higo no wende ku understand na kuerewa itikira gututumira SMS yaku kwambiriria ukiuria gyaku 22488 nigetha tukorwo tukiwasiliana na njira igwete ucoke uririkane ati nicokete gukorwo turi thiini wa YouTube uguo ni kuga ati no twirorere Citizen Digital Live no guhota gutwirorera haria hothe uri gutekumakania kana nginya ni thimo wi ngari-ini kana kukundu guothe na makiria moguo ungithi thiini wa page cia ndagitari ona nginya ungigera haria habua muturuna kana ugere thiini wa page ya Inoro TV ciothe ni ugutukora Instagram, Facebook oro dumwe na X ciothe nigetha tuhote kunyitana na njira igwete. So Dr. Wairago ni ndagitari aria tugaga ni panelist a CIC Insurance Group na riu ri o uguo raigwo horo wigi CIC Insurance Group itikira nigetha ngutware wega na ngwire atiriri tabarira ya muthenya umuthi irugamirirwo ni CIC Insurance Group na ugima mwega waku wa mwiri ni utonga na CIC Insurance ni makuranite wega na nimetikitie ati gikiro giothe kia muturire waku gibataranitie urigitani wa gikiro kia iguru biu na nikio mubango wa CIC Family Medisure reke ngwenererie nigetha ndugaikarie family yaku uguo umaige andu mari covered ne ino CIC Family Medisure ne ngwirite na ngagutariria maita maingi taru ngirora muthuri ucio gikorwo niwe wina cover korwo ni arutaga wira arakava ciana ciere na agakava mutumia wake aikorwo ni mutumia ucio kuona hau no korwo hita ringi niwe woete cover arakava nginya family no yake yothe hari andu othe na njire gwete uguo mutumia ucio rona hau uguo ri angitua hita ringi ni kuheo kana angithie na CIC Family Medisure gutire hindi angiriha kugia mwana ona kana ciana ici kinya ni hindi ya gukurwo magego matingiriha ona ningi nginya korwo no guthondekwo maitho agikorwo ni motungata ma inpatient kana gukoma thibitari umwe waya kome thibitari CIC Family Medisure Insurance yo ni kuhota kumarihira no na nginyagia hindi ira turuga atiriri mundu agihuruka ni tondu wa mutino wa farafara CIC Insurance kugerera personal accident cover ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 thiko ici aciari ni uramenya ati marakinyia miaka itiganite na muciari agakorwo hita ringi na murimu chronic ona kana acute kana murimu akahinda karaya kana murimu ramukorire ica ikuhi ruga ikora andu a family maragu gushaniria no ritarire gutwara mami kliniki no ritarire gutwara baba kliniki macio mothe no mwage kugushaniria ni tondu mungia cover ino ya CIC Seniors Mediplan ni mukuhota gukorwo mukigaramira ciere cio ngarama ciothe cia thibitari urorege nguririkania CIC Seniors Mediplan muthuri ucio wa murora ona mutumia ucio maikarite mena gikeno uguo ni tondu ni maramenya ati ona mundu angirwara kana hitari ringi nginya fatare motungata makurorerwo mucini kugerera CIC Seniors Mediplan irarugamirira mahinda mayo mokuru kuma miaka 60 guthie na iguru igacoka ningi karumugamirira mirimu itahonagwo na ruwa ni chronic utungata wa ndagitari micini ni home care ona nginyagia motungata mangi maingi koguo magaikara matari na stress tondu maramenya ati ona mangithie biru ni kurihwo ni CIC Seniors Mediplan itikira nigetha tukorore we urutaga wira thiini wa sacco microfinances ona nginyagia thiini wa cooperatives taru ngirora cio andu marerutira wira wao na taringi no mafatare gukorwo makioya insurance na nigetha mahote gukorwo magikavwo thiini hita ringi wa mirimu yao yothe na kana maundu-ini mao koguo aya maroya CIC Corp Care uguo ni kuga ati nginyo nayo raruta wira no hote gukorwo kioera kavateno na nigetha oronao imarore na njira igwete thiko ici ni turauga itikira tuhithe thoni haria tungihota na no wega gikorwo nginya ni urihaga insurance ya thirikari no na kuri oro uguo rimwe ni ukoraga marihi mothe matigukorwo magikitwo ni insurance iyo riu koguo mundu ni ndaga gwicanura nigetha weherere aratare megitagirira ugega thina mathekereho kana makuonia ni twa left group yaku kana igwe na harambe mambiririe gutheka makiara gitura itikira kumeherera tondu mbeca iria ungibatara kuriha insurance cover nacio itigana mbeca iria ungithie kuriha thiini wa thibitari koguo itikira CIC Insurance Group makorwo magikurumbuya na njira igwete nigetha we hindi ro gubatarania medical cover ukumandikira umandikire kiugo medical cover ucoke utume kuri SMS yokore 22471
ukigira kava yaku nigetha wigire wigitire ugutuma kiugo urigitani waku no coke tuma SMS wandike kiugo medical cover kuri 22471 ona ninge no uhote gukorwo kimandikira na thini wa WhatsApp nigetha maguthikiririe 0703 099 000 0703 099 guririkania ati kandi ciothe cia CIC Health Insurance ni cikoragwo citikirikite thini wa mathibitari 1,500 thini wa bururi wa Kenya. Koguo hindi ria gukorwo kinyitanira nao ni ati ndurite CIC Insurance Group maugaga we keep our word, ati ni tuigaga kiugo gitu. Dr. Irago, karibu sana. Asante. Ngatho ni gwitikira guka na ni twakena gukorwo nawe hwaini. Ni gwitikira kugeithia mwiroreri twire maritwa maku ukoragwo ku nigetha tuthome uhoro wigemaine na mirimu ya higo. Mwirori hwaini wa umuthi ninjitagwo ndagitari Simon Githaya wa Irago na ngoragwo ngithondeka mirimu iria itanindaga surgery na makiria mirimu ya higo na ngoragwo handu hetagwo Post Bank House on the 3rd floor Nairobi. Okay, karibu sana. Na tukwambiriria ro hari uguo kiambiriria twambituranie atiriri higo niyo. Twi higo cigana mwiri-ini na function cia higo kana bata wa higo thiini wa mwiri itu ni iriku? Andu aingi makorwo na higo igiri no kuri makorwo na higo imwe nginya higo 10. Nginya higo 10? Kwa mundu ngicirwo na higo 10? Aiya. Igathi nginya pelvis. Hare hakuhi na thungi no andu aingi majority makorwo na higo igiri. Aya mena ici 10 ni ikuruta wira? O kawaida ciothe hamwe? Hey, kaina o igiri irutaga wira. Acio maena 10 Ngai ndakimaririkana na njira ya mwanya muno. Ya marathimite. Ni wonete kesi ta icio Kenya? Mundu na higo 10? Ndionete guku Kenya no abroad ni nyonete. Ena higo 10. No ni tukwenda to clarify tondu kuri andu mekeragwo higo na tondu higo ndirutagwo ya native kidney ndirutagwo icio cikeragwo hakuhi na thungi pelvis na mundu no ekirwo as many as 10 in lifetime. No kuri maciaragwo mari na higo igiri higo imwe no the majority makoragwo na higo igiri. Okay. Riu tukiririkane wira wa higo ri ukurutika kana ni bata wa higo mwiri-ini itu? Higo maundu maingi irutaga no makene kweheriga kia mwiri first and foremost kiria kiumaga irio iria turiaga. 2 mundu anginywa some poisons ni irutaga poisons. 3 ni regulator uhoro wa mai mwiri-ini uguo higo ngoda utaira na njira njega nikio wonaga andu maimbite tondu mai macio matiraregulate kaka. Wagatatu ni uhoro wa guthondeka thakame hemoglobin hari dawa irutagwo ni higo itagwo erythropoietin ni stimulataga mahindi nigetha marute dawa iyo hemoglobin nigetha mundu akona enough blood. Na ningi ni korwo na dawa ingi itagwo ya guthondeka calcium ituika activated in the kidneys nigetha mundu ahote absorb calcium kuma irio-ini iria turathie na calcium niyo ya guthondeka mahindi na magego ona kurutithia wira wa nerves. Okay. Uguo ni important mundu ukoragwo agithie kariua-ini tondu hormone iyo no maketwike activated in the kidney with the sunshine you get. Neguthie kariua-ini gathaa cigana? Kariua-ini o gathaa kana gathaa 7. You need at least 30 minutes to 1 hour of sunshine. Nigetha activity nigetha hote ku absorb calcium kuma kuri irio iria turaria. Yes. That is good. Wow, ni wega uguo na gukimenya na gutauka maundu ta macio ati guikara kariua-ini. Kuri bata muno. Ati woga nigetha kikirekererio tucokerere mwiroreri hau anyite nigetha ndagacoke kuyua riua. Ni hari vitamin hari chemical thondekagwo itagwo
one alpha calcido kana vitamin D3 imetuka activated nigetha ihota ku absorb calcium kuma irio-ini ni tuka activated ni sunshine okay uguo ni hari bata gukorwo mundu agithii kariwa-ini nigetha akorwo na vitamin D3 nigetha ahote ku absorb calcium nigetha mahinde make makorwo mari mega magego ona nerves irute wira na njira njega good aya mirimu ya higo hari ihinda irakinyite ikongerereka muno ona gutuika riu tutiramigwa hitare ngiongererekeire tore turamigwaga hau gukabere tondu nginya ni kuratuika cancers ni thite igakira mirimu ya ngoro hari uhoro wigi kuragana kana hitare ngi hari ikuiria cironekana but basically statistic wise tukinyite ha hari uhoro wigi mirimu ya higo hari ciana na nginya hari andu agima na muno makiria bururi wa Kenya I would say ni mingi timenyinyi tondu guku mirimu ya higo ira affect andu anyinyi gukira na kuria in the first world andu aria makorwo mena mirimu ya higo ni andu akuru kuma miaka 50 no guku ni turagia na mirimu yo ni undu wa mathina maingi na muno ni undu wa infections iria ikoragwo kuo mundu agĩa na infection for example ya sore throat ya ngai kana mirimu ya ngothi ikia guthondekwo wega ni kinya gugu ikarehe thina wa higo na ni kurakoragwo na thina kurikia antibiotic tondu ikire na goro niguo na koguo andu maranyua dawa nuthu imakaga kurikia therefore mundu akinyigirwo muico-ini kuya na thina ucio haya no ni turi hitare ngi na ikuo nyingi ta tene kana tukinyite ha ikuirio kuo no ningi ni undu wa facilities iri kuo na madagitari kuingiha a higo maundu macio marathi banyihite kidogo ni kuri hindi me uhoro wa igi transplant kana kuheo higo ni andu aria angi urarituhagira muno bururi wa Kenya ona gutuka ni matuko mathia gutwe hatha ici tukinyite hana progress itu ya transplants yes riu ni tuli na uhoro ucio wa kiro higo thiini wa Kenya mathibitari-ini mothe matongorete ni Kenyatta National Hospital no mathibitari maya mangi banene mothe ta Nairobi Hospital, Aga Khan, Mata and so on ni gwikagirwo higo kundu guothe tondu ni tuli mandagitari surgeons na nephrologists na koguo ni tureka higo almost 4 kidney transplants in a month na tari nginya hau CAC group ni kurugamirira mundu ina insurance yake ni tugukana nigetha tukorwo tugicoka thiini wa gicunji gia keri twina Dr. Irago na turaririria uhoro igi mirimu itiganite ya higo muthi ungirora turaria general nigetha kiuria giaku kiria gutuma akorwo agitucokeria hanja na nigetha tuhote gukorwo tukimenya twiha na nguririkania ati turugamirwo ni CIC Insurance Group na mena kadi iria cira kukava we thiini wa gima mwega waku wa mwiri mena ya family medisure mena uhoro wigi kindu gigwitwo seniors mediplan orodo muno na nginya cop care medical cover na personal accident cover nigetha makinyire hitikira kumatumira SMS medical cover kuri 22471 medical cover kuri 22471 ona kana mandikire WhatsApp ine 0703 099 000 0703 099 000 no mere ati ni ndaigwa kuria dagitari session Inoro TV na twaheo na beno ni wabo ina nitukwenda guthii na mbere na nigetha tukorwo tukigira medical cover itu nigetha hindi ria wakorwo no horo wigi kurwara ndukagiage stress ukamenyaga ati ugima mwega waku wa mwiri ni ukurorwo na njira igwete ndugathi haraya tucokererie thiini wa gicunji gia keri For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie.
waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe, icio ingĩ tukarĩkanĩra na wewe ukugura mweri-inĩ uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciena title. Howdy Cowboys and Cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Down by the river on a Friday night. Kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩamu nĩtũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩnjũĩ ndirĩ mũgambo, no rĩmwe niĩ njiguaga ta ingĩgwatha. Na ngũrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndũ ta kũu. Kwĩna andũ agũkũrakaria ta Kavia na Van Lodge. Inyuĩ gũkorwo mwĩ hamwe mĩaka 50 nĩ ũndũ mũnene baba. Na makĩria twĩ hamwe na Rira harĩ niĩ nĩ ũtorania mũnene. Icokana nĩguo famĩlĩ ĩno ĩna mathĩna no cia tũhũ. Kavia please. Ndirabatara mataro maku. Ndĩ haha gũkwĩra atĩ maũndũ marĩa marakũhanĩkĩra rĩu moti mega. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nitwacokereria welcome back gatho cia mwanya nĩ ndwa gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ mwa mũthenya ũmũthĩ. Ngũririkania atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Aya nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria na njĩra nene mũno, na nĩ harĩ mũndũ ndona kĩnjĩrĩ ambo CIC Meroiro no na nginya hita rĩngĩ maũndũ mangĩ ciũria nyingĩ. Icio ciothe ta thĩinĩ wa SMS ya 22471 22471 na mũno makĩrĩ kwandĩka kiugo medical cover ũmatũmĩre, na nĩgetha kĩũria gĩothe wĩna kĩo nĩ mekũhota gũkorwo magĩkĩamũkĩra. Ningĩ ririkana ndakwĩra atĩ maramũkĩrwo kana kandi icio nĩ ciamũkagĩrwo makĩria mathibitarĩ 1,500 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ũngĩkorwo hita rĩngĩ ũrabatara family medisure, CIC insurance ya seniors kana andũ itũ akũrũ nĩ mekũhota gũkwamũkĩra. Oro ndũmwe na CIC Cop Care medical cover ciothe nĩ igũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩgwete, na nĩgetha we ũhote gũkorwo atĩ ndũrĩ na hahũ ya kũrigitwo rĩngĩ tondũ nĩ ũramenya wĩ mũrũgamĩrĩre, na mũno makĩria nĩ CIC Insurance. Haya, twerana ũratũma SMS kũrĩ 22471. Twĩna Dr. Irago nĩ panelist ũmwe wa kana wa insurance group ya CIC, na koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wake. Ndagĩtarĩ twĩna kĩũria haha. Jane Wageshi aratarĩria kauga atĩrĩrĩ, hi Wambo, my auntie is currently admitted. Amekuwa na diabetes, alafu she got a referral to the general hospital because alikuwa amefika mahali anakojoa stain damu na anasikia uchungu akienda chooni. The doctors say they suspect her kidneys have been affected. She's yet to get fully tested. Sasa, what could this mean? Ni kuanzia dialysis ama how should we prepare and what should we expect as a family? Jeni gatho nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku na gũtarĩria wega, na rekorwo andũ aitũ twataragĩria toguo Jeni atarĩria wega twarĩ mwe mũtũtigana na ciũria nuthu kana na kĩũria nuthu. Yes, Dr. Irago. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na njĩra ĩrĩa njega nĩ gwĩka kuona ndagĩtarĩ ko nĩ ahota gũtũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ wa higo. Nĩ agwĩkwo investigations iria ciagĩrĩire
nigetha tumenye kana haria higo ikinyite guthuka tondu hari undu madagitari a higo magredaga higo guthuka na iria ciendaga gwikwo dialysis ni iria ithukite muno igakinya stage 5 na kiria gitumaga muno maundu macio mwanake ni murimu wa diabetes wa shukari kana murimu wa hypertension na uguo nitwendaga mundu ena mirimu yeri agathia kuna ndagitari na ni tura advise physicians magatumaga kuri andu acio kuri madagitari a higo nigetha tukamanyita early nigetha tukahota kumateithiriria from description onaka tari na some infection of some sort most likely not kidney failure koguo athi thibitari arorwo makiria etikira gwikagwo njeni wange citwara tatana ni wega ni tondu wa kumucaira thibitari so Dr. Irago tukerere generally nigetha tomukire kiuria gia keri na icingi cirarumira to ni nyingi already higo ciambiriria kurega kuruta wira uria kwagirire ri generally tondu tugire mirimu ya higo ni mingi tutingimirikia umuthi but generally ni ndariri ku mundu angiona amenye higo tutiri hamwe generally me maundu monekaga mbere ni uhoro wa kuimba maguru mundu gukorwo generally akaigua ndari na hinya mwiri-ini akaigua ta gitahika ona kwambiria gutahika na gwithua ngothi-ini na kwambiria kuhaya tondu mai mara makoragwo magituma maguru maimbe no matuma mundu ahae tondu makoragwo mari thini wa githuri as well okay macio ni maundu mabata kurumirira thank you na yuri nayo gako enyihite mundu akorwo ikanyiha muno okay koguo macio ni maundu mundu egubatara arorwo ni weka wega tondu hari murwaru ira turatwarire thibitari utuku no ndikwenda kumugweta ni gwenda kumenyerera privacy yake without due cost hitarege infections itiganite tondu ni ndireguria kiuria ciuria nyingi muno kuri ndagitari infections itiganite hitarege uria tumia tukoragwo na UTI tarige infections cia mathugumo kana ta uhoro wigie chemotherapy no affect handu hitarege gucungiriria uhoro we related na higo absolutely infection itumaga higo ya kuruta wira gikwere virus vya na iri thini wa kidney kana ikorwo thini wa njira ya mathugumo tondu mathugumo makorwo matirahota kuma na njira njega maracoka na thutha ngathukia higo koguo infections themselves some particular infections no itume mundu akorwo na thina ucio wa higo okay thank you Dr. Irago ni turi gweta tondu another complaint gore tugiona kuri andu itu ni dekiro radiotherapy dekiro chemotherapy dokiro 1 2 3 then higo ciaku ikiambiriria thina hau so igahana tari a secondary disease kuma kuri kiria gitekumagiaga mbere-ini radiotherapy yenyewe ni tumaga higo igena scar tissue irema na as long as irema icio ni nyingi ni ithia igatuma function ya higo ithiete thi na ni tumaga muverthi wa mathugumo kudere koguo that also causes kidney problem okay asanti daktari Gadho cia mwanya Wambo sasa nikuulize swali ebu tuaturirie daktari kana higo ibete mundu no wamenye higo ibete mundu no amenye ndu akuigua ruo wa the loin maybe I don't know how to demonstrate whether higo ibete to Lydia agashi to korwo mbere muno no kamwire ru uguo tukiuga higo ibete tungimeta tena githungu swelling of the kidney yes. Tugorora gicunje gia gatatu ni tukuonania sawa ketuthi hari kiuria kingi Wambo sasa ebu mimi naitwa Karo kutoka Nyahururu swali langu nina machungu sana kujua kwamba kidney yangu imeathirika can it be okay Karo aravatara mwihoko daktari wa Irago it can be okay but she need to see a kidney doctor nigetha hota ku diagnose what is the problem na nigetha icoke githondekwo good asanti Wambo sasa does an enlarged prostate cause kidney problems 2 when one kidney is larger than the other is that a problem when one kidney is larger than the other one certainly the kidney higo gikorne no kwira ri kaigi gutikorwo na mathina no nikine kwenda guthimwo thini wa thakame ngetha kuoneke haria uria higo raruta wira
nayo prostate yaneneha nĩ ĩthũkagia higo ĩtagwo obstructive uropathy. Koguo nĩ endaga kuona ndagĩtarĩ wa urologist nĩgetha amĩthondeke wega ĩtige kũgirĩrĩria mathugumo moime. Good. Haya, na nĩ tũrĩ na andũ arĩa maratwandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ medical cover kũrĩ 22488. Ũririkane ĩyo nĩ namba itũ ya SMS. No ũngĩbatara insurance nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ ciĩgamaine na CIC, ĩtĩkĩra kũmandĩkĩra SMS kũrĩ 22471 22471 nĩgetha ũrie kĩũria kĩgamaine na insurance ona kana nginya kwĩgira medical cover. Sawa sawa. Haya, tũthiĩ na mbere. Hai Wambo, ni magũrũ makwa nĩ maimbaga nyarĩrĩ na mĩthirimo na rĩmwe nĩ maimbũkaga hanini. Ndathi thibitarĩ njĩragwo nĩ higo na nĩ thondeketwo maita mana, no wa mũico rĩ athomire CRP ngĩrwo nĩyo na ngĩheo ndawa na ndiahonire. Kuimba kwa magũrũ nĩ kũrehagwo nĩ higo na no kũrehwo nĩ ngoro na no kũrehwo nĩ ini. Maũndũ macio matatũ nĩmo commonly matũmaga mũndũ aimbe, na rarely mũndũ angĩkorwo na blood clot onaguo magũrũ nĩ maimbaga. Ũguo njĩra ĩrĩa njega nĩ kuona ndagĩtarĩ physician amuone nĩgetha mũndereka akuona ndagĩtarĩ wa higo kana wa ini kana wa ngoro. Okay. Nake Peter arauga atĩrĩrĩ, ndĩ mwĩroreri kuma Ciĩko Estate Kasarani. Kĩũria gĩakwa nĩ Wambo, higo rĩ nĩ chance ya kũriũka rĩngĩ after kidney failure on dialysis? Nĩ kũrĩ na kidney failure. There are two types of kidney failure. Ya mbere ĩtagwo acute kidney failure na ĩrehagwo nĩ maũndũ matiganĩte tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ, na ĩyo ĩkwo dialysis 98% of them nĩ ciambagĩrĩria kũruta wĩra na njĩra njega. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩtakũruta wĩra na njĩra njega biũ nĩ chronic kidney failure, na mũndũ akoragwo agĩthiĩ na dialysis na mbere nginya rĩrĩa agekwo kidney transplant. But I also have seen two patients, for example, I dialyzed for 5 years. No tũgĩthondeka ũhoro wa gwĩkĩrwo higo ikĩambĩrĩria kũruta wĩra, kwoguo ona acio nĩ mena chance kidogo atĩ nao no yũkĩre. Nĩ ngenaga mũno twĩna ndagĩka nyingĩ tondũ andũ aitũ makoragwo na ciũria Dr. Ida gũgĩcoka nĩ ũracigua, na you can now imagine SMS icio nĩ iria twamĩra matũmĩre haha, kwoguo so andũ aitũ nĩ marabatara gĩthomo maita maingĩ. Haya, Wambo, sasa nikuulize, mimi nilipatianga mtu higo no ikimurega, but I've been feeling symptoms mpaka saa zingine na regret meda nilipeana. Ebu uliza daktari, do I need to go to the hospital to be rechecked? Nitwenda mũndũ aheana higo akona once in a year ni ndagĩtarĩ wa higo. No most of the time tutikoragwo na gathĩna karĩa kangĩũka nĩ blood pressure gũthiĩ igũrũ na nĩ manageable na ndawa. No kaingĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ aiguaga arutwo higo tiga ũguo wa kũgĩa na blood pressure. Nĩ ngwĩrire ciũria cia transplant nĩ nyingĩ. Twĩna kĩũria kĩngĩ Wambo. Sasa my brother sorry no nĩ menyaga nĩ sapa mararuga nĩ tũnyama mararuga rĩu na nĩ mandahĩra tũnini, no na tũnyama tũrĩa tũkaranga tũkamba gũtaha ũguo rĩu nĩ ngũka twarĩkia tabarĩra nĩ ndĩroka kũrĩa tũnyama tũu. So my brother is diabetic for more than 20 years, from 2018. For more than 20 years. Higher. But on 2018, his kidneys failed. And in 2019, he had a transplant. Now, his kidney has failed again. And we are looking for a donor. What causes the second time transplant? The kidney, the body knows its organ from the hair to the nails. Kuoguo nĩ geragia mũno kũrega mwĩrĩ nĩaraga kũreject any foreign organ ta kidney. Na nĩkĩo maheagwo ndawa ciĩtagwo immunosuppressants, na nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha aka-advise kana ndawa icio nĩ kũingĩhio kana nĩ kũnyihio. Na ona gwĩkĩtwo ũguo kũrĩ andũ mathiaga makĩgĩa na rejection, na yatuĩka rejected no mũhaka mũndũ agĩcarie higo ĩngĩ. Okay.
twina ciringire ile tugucokereria nacio tugicoka ni gucithoma tucokereria nacio ni David Mugai kuma Karure Mangu Gatondo North. Ndagitari niki gitumaga arwaru mwahigore makanio kuria irio cia kuma tiri-ini ta ngwacĩ ikwa mĩanga na ndũma. Na twina kiuria kingi hai Wambo na daktari, niulizie daktari, brother alizaliwa na kidney moja and then at some point anaanza kuumwa na tumbo. Tukienda hosi tukaambiwa ni kidney yake iko na protein mingi na high function poa. Is he in danger? Juu alizaliwa alikatazwa vitu mingi sana asikule hadi tunashindwa tutampikia nini? Tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu. Na nguririkania ati turugamirwo ni CIC Insurance Group, aria mena CIC Family Medisure, CIC Personal Accident Cover, neno ya CIC Seniors Med Plan, CIC Cop Care Medical Cover, ona nginyagia we ni ugukuborwo kioero kadia kuma kirini ma thibitari 1500. Ningi wabatara medical cover itekira kumakinyira na nigetha ukorwo wi insured urigitwo hatari marihi 22471 22471 wadike kigo medical cover nigetha uheo kaveo 0703 099 000 0703 099 namba ya WhatsApp mwandikire umereni urabatara medical cover kuma kuri CIC Insurance Group. Nituroka ororeu gicunji gia gatatu ndugathi haraya. Maria tukuhareirie Inoro hwaine. Wananiambia ati wanafikiria kuna habari niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema. Mubuke wa Naivasha Jane Kihara wikiogono ni maafitha a borithi. Eto ndugare nuga no hoyaga Ngai ire. Niki utangithie thi. Uthie thi tafadhali. Wewe andu aya uri emergency mwanda ici ni guthira ndaguthaitha. Ciana ici na future. No ciana ici gatitwo short ni rithathire. Ucio tio solution ndaguthaitha. Edwin Dabiri uria wakwire thutha wa kurathwo hindi ya mirurungano guthikwo Kiandegwa Kirinyaga. Mubuge Gitonga Mukunji ukinya ofisini cia DCI akigwetanio na ihitia ria gucogera mirurungano. Tondu ucio niguo wira wake wa kurumirira wira uria erire a Kenya kana wira uria erire andu agitaria gatagati ukinyita. Huyu Rigathi ametuzoea. Manake yeye sio mwanaume kuliko wanaume wengine. Na President Ruto kubanga guthii na mbere na kuha gicigo kia Mount Kenya riri githurano gikuhireirie. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wendia wa gitekia Recliner kiobetwo na shuma ndito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeri Twerorengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumamothi na tariki 19 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Na nikio Jesu ogire tiriri ni ndamutigira roho mutheru
nigetha amuikaragie. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumwarĩria guka gwake rĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Nake roho uyu ri ni akamutongoria thiini wa mayothe na nikio andu manjigua haha maratigana na ndini. Ni Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thiini wa Inoro TV. Already on a shiro, it's no longer political. It has become personal. Tasigirikitie kumenya ati le andu arari mistress wa governor. Baru tuikero gabi thimu-ini yaku ukuhihinya *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Kagicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ mathaa maya matitagĩra mũthamaki twĩna Dr. Wairago tũrarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainiĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ya higo na ciũria nĩ nyingĩ tu. Dr. Wairago nĩ gũcoka nĩgetha tũgĩe na gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa gũcokia ciũria ici ciĩgĩmainiĩ na ũhoro wa higo. Ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nĩ njũĩ haha tarĩngĩ ũrona mbica ĩyo ĩngĩ nĩ harĩa twakorwo twahutia na ndagĩtarĩ ũguo ũhoro wĩgiĩ kũimba kwa higo na twakwĩra nĩ tũgũgwethera mbica ĩyo. Lydia Wangeci cia mwanya ona timu yothe ya ndagĩtarĩ nĩ ngũraga tũrutaga wĩra na ihenya rĩkananie nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twakũrehera the best. So nguririkane ati CIC Insurance ni mari na CIC Family Medisure ona nginyagia uhoro wigi gukorwo mari na CIC Seniors Mediplan ya andu makinyetie miaka 60 kwambatira ona nginyagia CIC Coop Care Medical Cover nigetha mahote gukorwo magiguteithiriria. Ungithie thiini wa SMS yao 22471 no andike kiugo Medical Cover utume kuri 22471 ni megukorwo magigucokeria nigetha umere urabatara insurance 0703 099 000 0703 099 nigetha uhote gukorwo kimandikira thiini wa WhatsApp magutumire na kana hita ringi magutaririe uhoro makiria. Tugicokereria Dr. Wairago ni turi na ciuria igire turio cigemaine na mirire. Brother yako aciarirwo na higo emwe no cio ngikuritio niki gitumaga makoroma kigirio irio ro ciothe gucire twambe tucokie nigetha turore kuimba kwa higo. Daktari? Yes. Hari irio andu merago matikaria tondu ni ikoragwo na macumbi ma mĩthemba mĩingĩ na marĩa makorwo marĩ na thĩna nĩ potassium na nĩyo ĩngĩrehe thĩna tondu it is supposed to be cleared by the kidney ĩgathiĩ mathugumo-inĩ no rĩrĩa higo ĩtakũruta wĩra potassium nĩ ĩingĩhaga mwĩrĩ na ĩngĩingĩha mwĩrĩ no ĩthũkie ngoro na ĩtũme ngoro ĩrũgame. Koguo nĩ important kũmenya irio iria ikorwo na potassium nyingĩ na mainly indo icio nĩ ta icio ũkũgwetete irio cia tĩri-inĩ kana ripe bananas kana ingĩ ciĩtagwo avocados kana tangerines nĩ ikoragwo na potassium nyingĩ mũno. Koguo twĩraga andũ it is important mundu avoid indo ta icio na thĩna wa higo potassium ndĩkahe gũthiĩ handũ ĩtũme ngoro ĩrũgame. Okay, asante daktari, tuke haha harĩ mbica twĩnayo. Higo ikoragwo toguo mũrona harĩa mbica-inĩ nĩ ikoragwo na mĩkiha ĩtatũ. Wa mbere nĩ ũrĩa mũtune ũrĩ igũrũ nĩ wĩtagwo artery, renal artery. Ũcio ũngĩ naguo wĩtagwo renal vein wa blue no ũcio ũngĩ ũikũrũkĩte na thĩ nĩguo wĩtagwo ureter. Ũcio nĩguo ũtwaraga mathugumo kuma higo igatwara thũngĩ-inĩ magacoka makaumĩra njĩra ya mathugumo. Rĩu mũkiha ũyũ ũikũrũkĩte na thĩ ũngĩkorwo harĩa thĩ nĩ hakunderu mathugumo matiumaga macokaga na igũrũ mũkiha ũcio ũgathiĩ ũnenehete ũcio nĩguo wĩtagwo hydronephrosis. Na koguo mũndũ arĩ na thĩna ũcio wa kũimba mũkiha ũcio nĩ kwendekaga gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ tondu handũ hau hakunderu hurunde hekagwo
akambĩrĩria gũtũma mathugumo maume na njĩra ĩrĩa njega. Mangĩcoka na igũrũ mũno of course na mũndũ agĩe na infection higo nĩ imbaga na mũndũ ambĩrĩria kũigua ruo na haha thutha harĩa higo ĩrĩ mũgongo lower back the side. Na nĩ tũrorio haha kĩũria kĩega mũno kĩngĩtũteithia na maũndũ maingĩ atĩ Wambũ mũndũ angĩtheria higo atĩa? Mũndũ angĩenda gũtheria mũndũ atarĩ na thĩna rĩ wa higo rĩ higo nĩ ĩtheragia because that is a work of the kidney ku excrete kũruta maĩ no ĩrĩ thũku maũndũ macio mationekaga nĩkĩo ũiguaga indo ingĩ ta urea creatinine irĩ thĩinĩ wa thakame ikaingĩha mũno kana macumbĩ ta potassium makaingĩha mũno na njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhota gũtheria higo probably nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ harĩ ndawa angĩheo cia gũtheria higo. No nĩ njiguaga ningĩ mũgĩtwĩra atĩ maĩ nĩ mũrata wa higo mũnene, so maĩ na higo? Yes. Nĩ twendaga mũndũ akanyua maĩ maingĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa higo tondũ higo o ũrĩa ũranyua maĩ maingĩ noguo flash out na tondũ ĩkorwo na gĩko kĩingĩ rĩ maĩ nĩ mateithagĩrĩria mũno kũruta gĩko kĩu. Twĩna kĩũria kĩa Alex kuma Naikuru. 26 years old, I was diagnosed with kidney cancer in 2021 na nikatolewa hiyo moja. What can I do to maintain the other? Kidney cancer. Well, the kidney cancer, it is a slow growing cancer, so ĩkũraga kahora na koguo ĩrutĩtwo nĩ chances cia gũkorwo igĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ slim, no ningĩ rĩrĩa angĩteithĩrĩria nao nĩ gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha aka follow up tondũ arĩ na higo ĩmwe nĩ kwenda kũmaintain na kũrutaga na njĩra njega na ũrĩa ĩtaragwo nĩ ndagĩtarĩ gũtheria higo. Wambũ, sasa sometimes my legs swell when I sit for long, but in the morning they are very okay. What might be the problem? Tũrĩa tũkugĩte hau kabere kũrĩ indo nyingĩ tũma magũrũ maimbe na koguo nĩ wagũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha kũmenyeke kana nĩ higo njũru kana nĩ inĩrĩũru kana nĩ ngoro kana kũrĩ kĩndũ kũrĩ tũmĩkiha twĩtagwo lymphatics tũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ tũngĩkunderwo na tũtũmaga mũndũ aimbe. Koguo njĩra njega ya gũteithĩrĩria mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ physician akũmũteithĩrĩria kũmenya kana gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa higo kana ndagĩtarĩ wa ini kana ndagĩtarĩ wa ngoro. Good. Nĩ atĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya higo tondũ ndĩrerwo twĩna ndagĩka igĩrĩ peke yake? Njĩra njega ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ya higo nĩ kũreduce nyama tondũ andũ a Kenya tũrĩaga nyama mũno particularly red meat na tondũ icio nĩ itũmaga mũndũ agĩe na products igũtũma accumulation thĩinĩ wa higo ta uric acid ũguo ĩrehaga gout. Gout nĩ ĩrehaga thĩna wa higo mũno. The next thing that you need to do, mũndũ ena mũrimũ wa cukari kana mũrimũ wa hypertension ni kwenda kũrorwo na ĩtuĩke controlled wega tondũ the two diseases ya hypertension na diabetes nĩyo mũno ĩratũma higo citũ ithũke. Na rĩu of course irio-inĩ mũndũ akĩnyihia mũrĩre wa nyama mũno. Rĩu makanyama na nĩguo tũkenda rĩ? Tũkwenda ũkanyihia kũrĩa kavoka rĩa kanini maita maingĩ handũ gathamaki kana kagũkũ. White meat nĩ better gũkĩra red meat. Nginya kagathungura nĩ kega. Good. He pointi Dr. Irago wa njĩra tũtarĩ rĩera-inĩ no ndacoka ndecũrania ndona nĩ pointi njega mũno tũngĩra mwĩroreri nginya rĩera-inĩ. Tũkũroraga pressure na wa njĩra systolic na diastolic ĩno ya thĩ ĩkarorwo mũno ndĩkanakĩrigana rĩithano tondũ no ĩkorwo na possible complications cia kũrehe ũhoro wĩgiĩ stroke kana hemorrhage kana kura thakame thĩinĩ wa tombo. Reke tũtige mwĩroreri na tipio. Blood pressure of course kaingĩ nĩ ĩrehaga mathĩna ma stroke na ĩkoragwo ya igũrũ ĩrĩa ĩtagwo systolic na ĩrĩa ya thĩ ĩtagwo diastolic. Ya igũrũ ĩngĩkĩrĩ 175 nĩ arĩ na danger ya kũgĩa na stroke. Na ĩno ya thĩ nayo ĩngĩkĩrĩ igana rĩa ithano
nä kå korwo na high chances cia kå gä na stroke kwoguo na nä gå kä rä ndawa cia gå thondeka blood pressure rä u cia mä themba mä ingä na ä controlled gå tirä na chance ya kå gä na stroke. Actually ginya uhoro cio wa hypertension kana uhoro wigi high blood pressure kana gutengera kwa thakame na megema-inĩ ma higo no nyende ndagĩtarĩ oiraga wona chance rĩu katwarie tũgĩcokagia ciũria ici nyingĩ twatũmĩrwo nĩ endwa aitũ a matwĩroragĩra na magatũhoera nĩ tũrĩka ũguo. Tũtanathiĩ harĩ CIC Insurance Group nĩgetha ndĩmaririkanie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩgĩra na insurance twĩtĩkĩre gũkũririkania kũrĩa tũngĩgũkora Dr. Irago na namba yaku ya thimũ. Wabici yakwa ĩkoragwo Post Bank House. Post Bank House ikoragwo just next to the City Market, Grova ya gatatũ, na clinic itagwo Medicare Wellness Center, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 495 397. Reke tũcokere rĩngĩ 0722 495 397. Na wauga kliniki ĩtagwo clinic yakwa ĩtagwo Medicare Wellness Center, ikoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Post Bank House on the 3rd floor. Na nyũmba ĩyo ikoragwo just next to the City Market. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka na ndĩna manũgũ na mũciĩ nĩ ũtugino ũtana. Thank you. Karibu tena na tena. Asanti. Haya na Mrs. Irago, Dr. Irago akonjerete ngugeithia harĩa ore atĩ nĩ ũratwĩrorera na njĩra nene mũno makĩria. Nyina twana ĩtagwo atĩ ndũkĩmũgeithie ndagĩtarĩ arĩ we mwene. Ĩtagwo Nancy. Mũthoni ndakũgeithia mũno. Nĩguo. Na my sister wĩtagwo Mary Mathai. Good. Rĩu ũcio mũciĩ rĩu akorwo rugĩte kamũkimo kega Mrs. Irago koguo wĩhĩkahĩke nĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. So tabarĩra ũmũthĩ ngũririkania atĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group na ngũririkania atĩ nĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ nĩ tũrabatarania quality health care na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩkĩo CIC Family Medisure reke tũthiĩ hau nĩgetha nguonererie nĩ ta family teno na ĩno nĩyo cover ĩrĩa ndĩrakwĩra ya kuma CIC Insurance Group ya CIC Family Medisure ĩgakorwo ĩrorete family ĩyo yothe na ĩramarora kuma ũrigitani mangĩkoma thibitarĩ ũrigitani nginya mangĩkorwo matirakoma outpatient na ĩgacoka nginya kũgĩa mwana tarĩ mũtumia ũcio angĩtua kuohoka kana ona nginyagia gũkũrwo magego kũrorwo maitho ona nginya mũrwaru angĩhurũka. Ningĩ nĩ makũrĩhaga ũgĩgĩa na mũtino wa barabara CIC Insurance magakũrĩha we mbeca cia kinyoro ciringi mirioni 1. Ningĩ harĩ aciari aya aitũ makinyĩtie mĩaka 40 tũngiuga rĩu kuma 60 kwambata ũguo aya aciari nĩ marabatara kũrorwo mũno tondũ mara nĩ marabatara kũrorwo maitho ta ũrona mena macicio nĩ marabatara kũrorwo magego kũndũ guothe nginya tarĩngĩ higo nĩ megũbatara insurance cover nĩgetha we ndũgatindage ũkĩigua drain ya kũruta mbeca mũhuko. Koguo ũramoera CIC Seniors Medi Plan ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra chronic diseases na mĩrimũ ya ũkũrũ ĩgacoka nginya ĩkarũgamĩrĩra nginya ũhoro wa ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ na motungata mangĩ maingĩ. Akorwo we mũruti wa wĩra wa kambuni cia cooperatives rodo mwana na nginya SACCOs microfinances ciothe nĩ irakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe tarĩu acio makoya medical cover nĩgetha makahota gũkorwo atĩ nĩ andũ mararora na makarora maica mao ma rũciũ. Rĩu ngũririkania atĩrĩrĩ CIC Insurance nĩ maraheana ũrigiti harĩ mũndũ oro wothe na ningĩ we ndamatirenda ũkobanĩrio nĩ mbirĩ ya thibitarĩ ona kana atĩ andũ mambĩrie gũkũhoreria thimũ tondũ nĩũmeire nyongera ngiri igĩrĩ ithatũ apana rĩu ũcio stress yothe ũkũnyihirio hĩndĩ ĩrĩa we woya medical cover kuma kũrĩ CIC Insurance we na mũciĩ waku. CIC Health Insurance nĩ irahota gũkorwo ĩgĩgũteithia na kandi cio ngũririkania atĩ nĩ ciretĩkĩrwo makĩria ma thibitarĩ 1,500 thĩinĩ wa bũrũri na koguo kwĩgira kava yaku nĩ ndakwĩra SMS ĩrĩa ũratũma ũrandĩka kiugo medical cover ũgatũma kũrĩ 22471 22471. Rĩu nĩgetha ningĩ nginya ũhote kũmarĩria thĩinĩ wa WhatsApp thikũ ici nĩguo kire mitandao ya kisasa 0703 099 0703 099 CIC Insurance Group maugaga we keep our word na ithuĩ kuma kwĩ Inooro TV tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ tũkwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho na ngũririkania nginya thĩinĩ wa Inooro FM no tũkoragwo na tabarĩra cia CIC Insurance ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ thaa 1:30 rũcinĩ na nginyagia thaa 11 hwaĩ-inĩ ona kana ithaa rĩa thinacara njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. God to you well. Bye bye.